Njohi ĩyo mũigana wa rita 2,000 cia kang'ara na rita 60 cia cang'a cihithũkĩirwo rũĩ-inĩ rwa Mũringato kũrĩa irugagĩrwo. Komanda wa borithi cia AP aroiga marakunyĩrwo nĩ mũingĩ atĩ kũrĩ na ũrugi wa njohi ũrathiĩ na mbere rũĩ-inĩ rũu na nĩkĩo mahithũkĩire. With the information from the members of the public, some well wishers, we have been able to discover this brewery which is actually in the depth of this forest. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na ũrugi na wendia wa njohi ĩyo. Kũngĩ na kuo mũcemanio-inĩ wa endia a ndawa, ataaramu na onjoria nĩ mahithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mĩtũngi ya gas ĩrĩa yendagio gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkinyanĩire ikĩro. Ningĩ nĩ kũmenyekete atĩ gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ citiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ andũ tondũ nacio itihingĩtie ikĩro. Nĩ ũndũ wa ũguo ataaramu acio marenda andũ angĩ mandĩkwo gũthũrimaga mĩenderie ya ndawa icio. We should not be waiting for something to happen or even people to be maimed or even people to die for us then to start looking for that particular drug. We should have been prevented. We should be more preventive and we need to increase capacity. Na mũthia igoti rĩa Milimani ũmũthĩ nĩ rĩrekereirie mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra igoti rĩu na bondi ya ciringi 100,000 kana mbeca baibari mũigana wa ciringi 50,000 agĩkwĩrwo mahĩtia ma kũrehere oho bangi na gũkorwo na bangi ĩyo mũgarũ wa watho kũrĩ tarĩki 30 mweri mũhĩtũku. Mũthitangwo ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Kennedy Openji Ochieng nĩ areganĩte na thitango icio mbere ya mũcirithania Daniel Ogembo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.